Nĩ ngwenda gũkũgeithia mũno mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Njerũ wa Thĩga, na nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ follower wakwa, na nĩ tondũ ona wa gũ subscribe ona thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, nguga Ngai akũrathime. Thiaga na mbere na kũmwĩra atĩ gũ subscribe thĩinĩ wa my YouTube channel is free of charge. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, mũthenya wa rũciũ thaa 4 nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩerũ ngakorwo ngĩ release thĩinĩ wa channel ĩno yakwa, na nĩ ngwenda gũgũthaitha ũgoka tũcemanie haha thĩinĩ wa channel yakwa, ũkathikĩrĩria, ũcoke warĩkia gũthikĩrĩria ndũkanaume oro ũguo, reke menye atĩ uma mĩtambo-inĩ ĩno. Tiga comment, na mũno mũno ũngĩ share that video, Ngai nĩ agakũrathima. Ona ũngĩ like, wĩke maũndũ mau mothe marĩa mabatiĩ gwĩkwo, na mũno mũno warĩkia gũ subscribe ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. Ririkana nĩ free of charge. Ũka subscribe, ũhihinye gakengere karĩa, nĩgetha hĩndĩ ciothe ũkarathimagwo nĩ ũini wakwa. Njuge atĩa tiga njuge Ngai amũrathime. Ũngĩenda kũnginyĩra, namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 322 726. Namba yakwa ya thimũ rĩngĩ nĩ 0725 322 726. Mwathani aromwĩka wega. Tũcemanie haha rũciũ thaa 4 cia rũcinĩ ngĩ release kaũndũ kerũ kega. God bless you. Rĩrĩa wanyonire.